Aikari a Gatundu ya Muhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici ya mũmbunge wao ya CDF makĩmũmenereria nĩ ũndũ wa gũikia kura ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri. Makuĩte ithandũkũ, ibandĩko oro ũndũ ũmwe na kũina nyĩmbo cia mathiko. Mbeũ njĩthĩ aya maigĩte mahũa mũromo-inĩ wa wabici mbere ya kũhamũrithio nĩ maabithaa a borithi. Arorongania nĩ mamenereirie mũmbunge ũyũ makiuga ndũrarĩ wendi wao watho ũyũ kũhĩtũkio, na rĩu marenda President William Ruto ndagekĩre thaĩri. Ithandũkũ tuoka narĩo kũmuonia atĩ ithuĩ thire na mũmbunge nĩ kũmũhurũkia na tũmũige wega kũrĩa kwega kũrĩa batiĩ gũikara. Andũ a Gatundu nĩ arakaru mũno. Finance bill ĩno ndiratũtwarithia wega. Koguo turauga ati Kagombe ahurũke wega, athiĩ wega, na nĩkĩo kũiguaga anake othe na atumia makĩina atĩrĩrĩ, reke yakahurũke tigai kũmũrĩrĩra, rũrũ nĩ rũgendo twoete, reke yakahurũke. Nakuo mwena wa Narok ahũri a biacara marokeirwo nĩ hathara nene na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ nditimũrano gatagatĩ ka maabithaa a borithi na mbeũ njĩthĩ. Ene mĩkawa na matuka marauga indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ cirathũkangĩrio thutha wa ndũgamano ya mathaa maingĩ gatagatĩ ka arũrũngani na maabithaa a borithi. Walirusha mawe wakavunja vioo za hoteli. Customer mmoja aliumia na akapelekwa hospitali. Tulipoteza kitu ya kiasi ya 200,000. Indo nyingĩ ciraharagĩrĩrio barabara-inĩ nene ya Narok gũthiĩ Naikuru na ingĩ barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Bomet, ene biacara ingĩ makĩremwo nĩ kwaria nĩ ũndũ wa kĩmako. Mwena wa Kajiado County, mbeũ njĩthĩ nĩ mamenereirie maabithaa a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku thengia wa mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩtarĩ na ngahĩha. Watu wanajaribu kujieleza kuwa wataki hiyo finance bill, lakini inapitishwa hivyo hivyo, kumaanisha hata wabunge wetu ni watu ambao hata walichaguliwa lakini hata hajao sio sisi. Wako na mipango yao wenyewe. Tungeomba viongozi waweze kushusha roho na kujadiliana, maana hili jambo likiendelea litaumiza wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.